Koguo hindi yo ndirendia CD na muthiururuko cio wothe ri. Ndahotete guthii handu na ngaguraga ploti haria Saika. Wow. Na ngambĩrĩria gwaka kanyũmba. Na ndaka ri. No nĩ tondũ tu wa wendo wa atĩ nĩ ndendaga kũgĩa na handũ hakwa ri. Nĩ ndahenirio. Oi. Koguo ngĩenderio hakuhĩ na reri. Itekũmenya atĩ mita iria reri ĩthimaga kuma reri-inĩ nginya harĩa hatabatiĩ gũkorwo hakĩtwo. Na no marĩmo morona waka. Rĩu niĩ ngĩaka haha gatagatĩ. Na ngĩaka mũno. Njugaga yarĩ nene tondũ nĩyo yarĩ ũhoti wakwa hĩndĩ ĩrĩkũ. Ndĩyo. Na nĩ agĩũkire nĩ agĩgĩthario. No itanathario rĩ. Ihore ndenda gũkũrehe rĩ. Itanathario nĩ ndambĩte ngarwara mũno. Rĩu ndenda ũnore maũndũ coincidence ino uria yoka ngoretwo ndi murwaru na ndi nyumba my mom nake ri ndaraigua wega egwakwa mutumia wakwa nake ri akorwo aheo kana o gitirifo giki ndi murwaru maundu mathatu na kana kena wiki imwe ri nyumba nĩ cioka gũthario na gutire kindu kingigiria tharie ni athario mana twakana niguo cio Mũrũi uria urarwa mbare yothe ni umwe na mũrwaru ngwenda gukuongerera kiugo giki ngwire atiriri kiugo kiugaga ati uria wambiriirie wira uyu mwega thiini wanyu niguo nowe ugoka kurikia wira mwega thiini wa mundu ndwambagiririo ni mundu niguo no kuri andu ingi muno mendete kwambiriria wira mwega yasho kuri andu ingi muno mana finance mundu ambiririe wira mwega no wira ucio mwega ugathira tondu ambiriirio ni Ngai niguo wira uria mwega wambiriirio thiini witu na wambiriirio ni Ngai ndungiturio ni mundu uturagio no Ngai na ndungininwo ni mundu ugoka kuninwo no Ngai. So mureli wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thiini wa Barothi wa Thayo TV channel haria hothe uri thiini wa thi Kenya diaspora gulf kuria guothe uri ngatho nyingi muno makina andu aitari mugeithike murigi tutimugeithagia muri andu agoro muno makiria tutingi assume ne kuri itari na ni kuri kuria Rome andu amari kuria Europe. May God bless you so much ni guturumiri andu amari kuria Germany andu amari kuria Belgium, UK, US, Australia, Turkey bũrũri macio mothe na Africa as a whole ngatho nyingi muno makiria a Kenya mugaga ati inyuĩ tuona mudiraga na andu a diaspora aca ona inye muri agoro muno makiria na karibuni sana guku kwa Barothi wa Thayo TV kirio gwika ne kwamba go subscribe nigetha ndukahitwo ndikanero ni rugano rwa muthuri turekirire hau ina atumieri na heciuria ngoria pastoka aroigire mutumia hikagio nigetha agie ciana muthuri cio maridi as we speak ena atumia aya wa mbere merigaine na akiangamia miaka iri mihituku wa uyu wa keri gacungwa riu merigaine last year riu nake maridi twamuria ahikiria ri niki rai tutaririe aracoka ho ri arakiuga ati twakirikirie guciara ndirakimona akiriwe maridi umwe githunguri uri ungi Nyeri ndena ndatindire gutinda ati akimona oguo tundu riu ri ati ni marikirie guciara ati ucio niguo wira wa mutumia and then that's all turimenya maciana mange maingi but all the same subscribe nigetha maundu macio mothe matigakuhetukage ha o haha Barothi wa Thayo TV muthenya umuthi ndina mugeni wa mwanya muno makiria ngwiciria ni umwe wa andu aria marumagirwo thiini wa Facebook na ni umwe wa andu aria influential muno thiini wa Facebook wira uria rutaga tingi mauhotaga ona umuthi tiingi aingi manageria no magakua makana makaremwo tondu utari mwite ndungihota ni muritu wi bara shaitani ni amucaragia na njira nene muno makiria tondu hindi ria urateithia mundu urite kirikaniro na shaitani ati ndakoimira hau ari ndu kuri andu mahoyaga akahoya ikiria Ngai moko riu agambia gwetha njira ingi cia mirengo iria angihuthira rikugu uthite guteithia mundu to ucio you expect no nginya ukorwo na tubara twa haha na haria no ndamakaga oigaga Ngai ahori na ni uria ndireka ri that's all tuko tukimenya no ucio ngaro hau eguko studio nijui ni umuwi ni wanamuona ne muini no uini wake tigwo wari umuteithie tondu ni twamenyanire wakiina oimite kwendia CD haria marigiti gutie umagia na ki no ni akimanejire kungurira raji Ngai no mwehokeku macio na mange maingi wikare oha
mwiko ngikumenyithio ro riu ndira kuhendeto cia Miami Gardens kamwiria ngikumukaribishite na before gutwarite Miami gucokeria ngatho nyingi muno makiria ni kundwa muhotani thiini wa kihitaitano kia Mbiruri Gospel Awards kiria kirarikiriire thengio ni kundwa muhotani ta the best digital personality of the year na gikombe ni turakiheirwo. May God bless you so much ni undu wa wendo waku muingi wa gukorwo unduite muhotani. Gutware kuria Miami Gardens, Miami haria matu courtesy of Maryland Realtors Limited. Ino niyo project ira turakureheire tuima kuria Diapond, project thaka na theru iri handu shopping center ini retwo Kiseuni, handu hega hahoreru, hena dispensary, hena high school, hena kanitha wa Redeemed na shopping center nene, and of course kwina shukuru nyingi cieri no, na kugo mugunda wi thutha wa Redeemed Gospel Church a shopping center, mugunda wi thutha tutingikiuga mugunda wi shopping center ini. Mugunda uyu phase 1 ni guthiririkira rathiririkira, na no wega ni nguteithie ngwire ati phase 1 tukirikio go tukiingira phase 2 tukwamba ko process title deeds shadow phase 1 tukiingira phase 2. Mugunda uyu ri buroti ni cia 50 by 100 na tutirakwenderia goro turendia 250. Iyo ni mundu wa cash installment 280. Deposit uraruta ciringi 50 icingi uri heka hora kwa ihinda rĩa mieri 3. Kia bata muno ni thogoro ucio ni inclusive of title deed, na ukimenya ati ithu horo wigie title ndukanakorwo na doubt to ni uyu uria twikite na uria tugwikite ona cia Diapond uri nacio as we speak. Ti hega aitheti hega. Haya kundu kwina mai, kwina thitima na kuma highway ne guka ha ni 6.5 kilometers. Kogo ndendo imagine atirire kuma haria ramiria iko guka ni 6.5 kilometers na woka shopping center hakirio na kiundu kiu gia gukorwo ati haha ni raidi muno gukorwo hagikirwo rami. It is very very much possible. Mugunda uyu ni mugunda mwega muno wa uria wothe ungienda gwika. In fact haha noho Mr. Maina wa Maryland ararengire eka ngima arahe Pastor Garuya ya gwaka children's home. Kogo mugunda uyu ni murathime na ni kanitha uyu wa Redeemed Gospel no harutitwo mugunda ucio wa kanitha warutitwo guku. Koguo mwene mugunda uyu atwendeirie ri kanitha no meheanite thiini wa mugunda uyu riu nake Mr. Maina araheana ki children's home thiini wa mugunda uyu. Ni mugunda murathime igithia o riu tene nigetha tuguikirie mafuri uka inbox ya namba ici ciere 0798 008 008 ni namba yakwa 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 nigetha wigithie thiini wa Miami Gardens kuria mwena wa matu. Na riu njetekeria ngaribishe ndikumwita mugeni muno tondu ti mugeni thiini wa channel eno, no tutiri tuikara nake thi tukaria story Ngai aturathimite. Nguciria muico tuikarite thi wega tukiria story tuonirio riu aciragia ati nie better no reke ngwire ndakeniria ri heo raji tondu ona tunarutaga wira radio-ini ri ngurigana ndari ya karaji hau tundari na kabasha ugacoka ngakira maguru ndangimenya ringi ngoeka boda presenter mugima riu tienda gufiki muture ndenda wikari uria wagire no gukorwo na no ndokaga ruthurio na ndi celeb as they used to say no ndokaga ruthuri kuruta kawira gakwa. Koguo ni kuga ndiari kindu ndari ki muhaririri ndikana uretwo hustler nowadays riu uguo niguo ndakihanaga no ri ndacemanirie nake na one naini riri ari nario nyamanejire kungure raji. Karibu sana. Yes my brother. Ndakwenyihiria muno na nini ndakena muno ona ni tondu wa kunjetekeria njuke guku. Ngai akurathime. Ndanenda muno wikarire giti giki no ngwiciria mihango iria tukoragwo nayo ri tutuire tu postponaga ni tutiriirie ihinda ria muno mwaka mugima o tutirageria ngauga ndinguka muthenya ucio gukarema piu gukarema ngaigua mapiu na wi murata wakwa na ningwendete no ni ndaremwo no ni gucokeria Ngai ngatho tondu hindi ria etikiria maundu mahappen gutire go straight akwira ngangana no mutho na gutire mundu ukuhuragira thimu akinjiroka ona ndamaka muno tondu nie nguga ona ndirariganirwo nguga ndirariganirwo but thank God na ndakena nigukuona. Yes no ndumwe hihi ngira mwiroreri wi mundu mwe wa andu aria ngwiciria Ngai ana he ngoro nyumu tondu tigane ngoro nyumu mawira maturutaga tutingimahota na koguo ngikurehe haha ndirarehe mundu toretie bara muno na muhunjia witu atuhoyagira kanitha kirika akauga atiriri mwathani andu aku mathio bara-ini na tondu we murui bara wa kugegania hau ndire ndariganirwo ureke andu aya ona maingira bara-ini wiki ino marue mahotane ngamona Sunday
Tu nä amea no må gå thiä mbara-inä tondu ona tha ici tuturaga mbara-inĩ nĩguo na mbara ndĩthiraga mbara ndĩthiraga wow no andũ arĩa mendete Jesu Ĩĩ. matithiraga ona mangĩgerera mbara-inĩ absolutely yeah so help me welcome Mr Wonderful Wonderful. ũguo nĩguo oĩkaine nĩ gũtwĩra nginya rĩtwa rĩu kũrĩa arutire Ĩĩ. tondũ ngwĩciria nĩ rĩrarĩa we yeah ndĩrĩaga the identity Yeah. in fact Eh. nĩ ngũririkana tũkĩheo iheo tũraheagwo rĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend John Ndung'u nĩ eroigire nĩ wega mũndũ kũgĩa na trademark andũ mangĩkũ identify atĩa Ĩĩ. atĩ ona ũngĩgakũra Ĩĩ. magaririkana ũyũ arĩ Mr Wonderful wonderful Ĩĩ. tarora kamera ĩno ĩ wambe ũgeithie mũrori wa Barothi wa Thayo TV na no nyende kwamba kwenjera background tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuona mũndũ achivĩte maũndũ manene rĩ nĩ tũkaga kwamba kũriganĩrwo atĩ mũndũ ũcio anagerera thĩna Very true. mũndũ ũcio niĩ rĩrĩa makire mũno gĩtwĩra wana momora mũthuri ũyũ nĩagereire mbica itihenanagia by the way mbica mbica itihenanagia itihenanagia geithia mũrori wa Barothi wa Thayo TV mũrori wa Barothi wa Thayo TV endaga kũgeithia thĩinĩ wa Mwathani wĩ mwega njĩtagwo Karango Peter Karango Muraya na mũno mũno manjĩtaga Mr Wonderful Yes. Mr Wonderful nĩ rĩtwa maheire oro ũguo nĩ tondũ wakwa gũtindaga ngĩmenyera kugaga wonderful Nĩguo. magĩkĩona manjĩtaga Mr Wonderful warĩ ruthĩte kũ Wonderful Wonderful no rĩo rĩtwa rĩrĩa rĩa gĩthũngũ nyendete ũrĩa mũndũ aiguaga nĩ wenda rĩtwa rĩa gĩthũngũ wekĩrwo wega nĩ mũndũ ũkamwĩra wonderful kereria ndĩ gĩthũngũ gĩthiaga gĩkoro koiga atĩrĩrĩ Wonderful no nginya ũkoragwo na kiugo kĩmwe gĩa gĩthũngũ kĩrĩa ũngĩhũthĩra kĩngĩ bridge harĩa gĩthũngũ na gũtirĩ handũ gĩtangĩingĩra by the way you look nice wonderful you did it well wonderful rĩu no nginya wakoragwo na kiugo kĩmwe gĩa gĩthũngũ Nĩguo. kĩrĩa gĩteng'eraga kuma kanua-inĩ gaku yeah sure hĩndĩ ĩrĩa waigua statement Ĩĩ. na waremwo nĩ gũkĩmĩcokia na gĩthũngũ hau Nĩguo. sana andũ aya tũtathomire mũno rĩu rĩ yeah tareke ngũcokie gacagi ka harĩa hanyu ũgĩe kamwana kanini hĩndĩ ĩyo ngũgĩciwĩkĩraga gakobia ũtaneo hakĩremba main wĩkĩraga gakobia ona ndiarĩ mũkũrinũ in the real sense ndiarĩ mũkũrinũ aciari akwa nĩ akũrinũ Mr and Mrs Muraya no Mr Muraya nĩ akĩrega kũhurũka no marĩ akũrinũ gwitũ matiatwĩrĩte no nginya tũtuĩke akũrinũ okay gwitũ nĩ kwarĩ na freedom of worship na nĩ ndirikanaga my brothers gwitũ arĩa me mbere yakwa nĩ ana niĩ ndĩ mwana wa gatano na gũtirĩ mũkũrinũ acio me mbere no na me thutha matiarĩ akũrinũ no niĩ wa gatano rĩ ngĩgucio nĩ wendo wa kwenda kanitha ya mami okay na baba telling in mind my mom nĩ mũkũrinũ na my dad arĩ o mũkũrinũ koguo ndĩ class 5 tondũ ndakenaga mũno nĩ ũrĩa baba ohaga kĩremba nĩguo ndĩ class 5 nĩrĩo niĩ ndathire kanitha-inĩ wa akũrinũ hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo gũthomaga kanitha wa ACK maũndũ makwa mothe ma kũigĩrĩrwo moko kũbatithio njĩkĩirwo kanitha-inĩ wa ACK no thutha wa kwenda kanitha ũcio wa baba mũno nĩrĩo ndathire ona angĩkorwo ũndũire wa akũrinũ waugaga atĩ wakinya kanitha-inĩ wĩ ũtagimarĩte wambaga gwĩkĩrwo gakobia niĩ nĩ ndehoire na ngĩmera niĩ mwanjĩkĩra gakobia ndikũhota gũikara nako kwenda gũikara na kĩremba so niĩ ndohirwo kĩremba ndĩ kahĩĩ koguo na ngĩũka kũgimara tĩrĩ igongona ndatindire ngĩrutĩrwo rĩa kuohwo kĩremba niĩ ndagimarire rĩu ngĩohagwo kĩremba na kuma hĩndĩ ĩyo nĩngĩkoretwo ndĩ mũkũrinũ na nĩ ndirikanaga my dad nĩ akenire mũno na nĩ andathimire mũno hĩndĩ ĩrĩa onire you know Barothi ũngĩona ciana ciaku harĩ ciana ciaku ciothe harĩ ũmwe wakenio nĩ ndini ĩrĩa ũthomaga kũndũ gũtirĩ kĩndũ nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe gũthiaga na ciana ciake kanitha no rĩmwe nĩ kũritũhaga rĩmwe nĩ kũritũhaga tondũ kwarĩ kũritũ gwitũ nĩ gũkora mũndũ wa redeemed nĩ gũkora mũndũ wa Catholic ona hunjia makĩremagwo kũrĩ ciana ciao no hĩndĩ ĩrĩa mũciari aigua ta rĩu niĩ nĩ ngenaga mũno na hoyaga Ngai na ngahoera ciana ciakwa mũno citũre cirĩ akũrinũ tondũ ndamaciara nao nĩ mendire gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ rĩu nani nĩ njiguaga andũ magĩ complain atĩ nĩ wamohire iremba tene no korwo tuohetwo tene gwitũ ithuothe tũngĩakorire twendete gĩthomo gĩa gĩkũrinũ na kwera ona in fact he post ndonete wĩkĩrĩte no gĩcokeria mũndũ mwaririe kĩ ũndũ hau wega ngĩona rĩrĩ why should you question me
yeah tondu these are my kids mwana ni wakwa tari thikũ ici ciana cirathomwa nginya ciina lasta ukona mwana arerete muciari arerete njuĩrĩ ya mwana agathie akamekĩra dreads ona nonete team yokite TV ni Citizen yothe kuma ithe nginya ciana ni rasta magaina hamwe koguo na ithuĩ turenda gũtua ciana citũ atĩ no nginya cikare ta ũrĩa ithuĩ twendete nĩ tũrekuo ona nĩ mũndũ wothe wendaga ciana cika tiga nĩ andũ nĩ ũhingia wa andũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mwana mũrũmĩrĩre very true gũtirĩ thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ mĩtugo ona ndini na ũrie nginya andũ arĩa matũraga twana matũ one kairĩtu kau nginya gatoĩ gũtũra matũ nĩkĩ kena mwaka ũmwe tondũ niĩ ndanaruta wĩra wa gũtũtũra matũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ ndonaga kairĩtu karoka kanyitĩtwo kecũ-inĩ nyina akanjĩra ihĩ no nginya gathakare matu gakorio ona gaka ni gakiui koguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũkũrera ciana citũ na gĩthomo kĩrĩa mwathani atũhete na kĩrĩa atwĩtĩkĩririe twende ona ithuĩ reke tũrekwo yes rĩu koguo no wathiĩ na wakiuga reke we wohwo na ngĩohwo kĩremba na ngĩtũra ndĩ mũkũrinũ fact gũthoma primary ndathomire ndĩ mũkũrinũ rĩu kũrĩkia kuma class 5 6 7 and 8 ndarĩkia ũguo ngĩthiĩ high school ndĩ mũkũrinũ rĩu no ũroka ũkĩmenyaga meaning ya kĩremba na ngĩkĩenda mũno ũkaingĩra deeper wĩtĩkio na wĩtĩkio wakwa wĩgiĩ mũkũrinũ rĩ ũgĩkena mũno na nĩngwenda gũkwĩra niĩ nĩ ndarĩ ayuthi a mbere arĩa mendire nginya kũgarũra gĩthomo gitũ hanini nĩgetha gĩtige gwĩtigagĩrwo mũno nĩ andũ you see tondũ nĩ gĩatigagĩrwo na andũ makonaga gĩthomo gĩkĩ tarĩ kĩũru gĩthomo gĩkĩ tarĩ gĩa thĩni gĩthomo gĩkĩ tarĩ gĩa thĩna no Ngai nĩ mwega thutha wa influence anake arĩa angĩ ndakorire a hĩndĩ ĩyo nĩ twahotire gũcenjia mwĩcirĩrie wa andũ ũrĩa monaga gĩthomo gĩkĩ kĩhana magĩkĩenda fact nĩ ngũririkana nĩ twambirie nginya gũthiaga camps na andũ nginya na andũ a kanitha icio ingĩ na tukahota kuinteract wega nao na makona still kwa kĩremba mũndũ ũyũ onokorwo nĩ ohete kĩremba ndohire kĩremba tondũ nĩ mũkĩgu ndohire kĩremba tondũ nĩ atigire gũtuĩka mũndũ still no mũndũ na mĩkĩre yake ya maũndũ no ta itũ wow koguo ũgĩũka once you tũthiĩ maybe harĩa warĩkia form 4 tondũ hau nĩho ngwĩcia life ya mũndũ yambagĩrĩria kũmũhit expectation ya andũ aingĩ nĩ ũrĩkia ũke Nairobi ndĩ my uncle so let's shift kuma harĩa warĩkia form 4 na warĩkia wĩ mũkũrinũ koguo one he mawĩra ũtangĩruta rĩu ndũngĩthiĩ maybe kĩrabu tondũ kwanza rĩu hĩndĩ ĩyo menye ndini ĩyo nĩ hĩndĩ rĩu yari very strong tondũ nĩ yathuri arĩa tene na nĩ ngwenda gũkwĩra ona ũmũthĩ ndini ĩno nĩ strong tareke ngwĩre ndini ĩno nĩ strong mũno kĩrĩa gĩtũmaga yonekete tarĩ strong nĩ tondũ mũndũ ũmwe okĩra na hau ageka kĩũndũ rĩ nĩ gĩkũmagnify mũno nĩ social media na mbere gũtiarĩ na kĩa magnify mũno nĩ social media rĩ gũgatuĩka nĩ akũrinũ othe meka atĩa meka no nĩ ngwenda gũkwĩra baruthi kũrĩa athuri matarĩ mauma kanitha-inĩ tarata akwa njũĩ matũraga kanitha-inĩ mahoyaga na matihoyaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ mahoyaga nĩ ũndũ wa gĩthomo gitũ na makahoya nĩ ũndũ wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mona tondũ ndeto icio no cimakoraga na nĩkĩo wonaga na nĩngwenda gũkwĩra kuma ũmũthĩ bara wega mũndũ wambagĩrĩria drama na kĩremba bare wega ndarĩkagia wega angĩkĩrĩkia wega ku na kũrĩ andũ ngombo cia wĩtĩkio ngombo iria ciendete gĩthomo gĩkĩ citũraga ciĩhingĩire cikaugaga mwathani gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa twatũraga tũrũagĩrĩra nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ agĩkinyia hau na nĩkĩo njĩraga mũndũ angĩkorwo no nginya wĩke maũndũ macio ma gũgĩconorithia gĩthomo gĩkĩ rĩ kaba ũrute ũikare ũtarĩ ũtige kũhana ta wĩ ũmwe witũ na ndũrĩ witũ tondũ wahota gũka tondũ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana wa andũ arĩa mathũire ũguo ũngĩka kĩũndũ ũreka rĩ ũkoragwo Ngai agũkuoyaga ta mũndũ mũthũire handũ ha ciana ciakwa cigakorwo nĩ maũndũ macio rĩ tikaba ngĩtigana na gĩthomo kĩu ndika nona nginya ũrĩa itherũ matetagĩra ndini yao very strict kĩendaga itherũ ona ndigũici ndona mũndũ ũrathiĩ gũthaka na ndini yao na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ta rĩu no ngĩandĩka statement njega Facebook yakwa ngathĩrĩria ũcoke hau gatagatĩ-inĩ wĩkĩre kiugo ngũrinũ ndingĩamba kuoya statement ĩyo njega wambe ũrectify harĩa wĩkĩrire ngũrinũ wĩkĩre mũkũrinũ kĩu nĩ kĩnyamũ kĩũru so warĩkia mũmo wathiĩ naku ndarĩkia form 4 rĩ
Niĩ ndokire gũkũ Nairobi. Na ngĩũka na gũkũ Kayore. Kũndũ gwĩtagwo Soweto. Ndũkae kuga nĩ hakuhĩ na haha. Nĩkĩo igua ngĩũka na gũkũ. Hau nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre. Na maica makwa ndamambĩrĩirie haha Soweto. Na ndamambĩrĩirie handũ ha mũthuri mũrata wakwa wanjĩtire. Arutaga wĩra wa mũgũnda na hau haitũ. Akĩnjĩra he handũ endagia nyama. Ndagwo Mr. Mwangi. Akĩnjĩra nake no hau nĩ harambirie kũrugwo thubu na matumbo. Akĩnjĩra no ũke tondũ mwena wa nyama ndũrĩ na hena mũndũ we no ũtwarwo mwena wa matumbo. Na tondũ nĩ ndendaga ũndũ ingĩka tondũ thĩna ũrĩa mũnene wa andũ nĩ gũcagũra wĩra. Barothi ndĩmwĩtie atĩ mawĩra gũtirĩ no iguaga mũndũ araheana condition gwenda gwĩkona nona ingĩkorwo Ngai arenda gũkũharĩrĩria kũgerera hana andũ gũkorwo mũtũrĩre-inĩ mũritũ ona ũtanoka gũkũ gwa Barothi TV gwĩ kũndũ kũngĩ ũgereirie kũingĩ mũno na tiguo hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie mũtũrĩre ngĩruta wĩra wa kwendia nyama ngĩendia mahu ngĩmendia na thubu ngĩendia matumbo kwa ihinda rĩa kĩndũ mĩaka 3 4 mwaka wa kana nĩrĩo ndathamire ngĩcoka kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ ngĩthiĩ ngĩiga nduka abotige we mwana igaku wacoka kĩrĩa-inĩ nĩ kũrĩ karoho kau ũtanagakũrana nĩ gagũthiũrũrũkagia mũno yani ũtige mawĩra atĩ wathi kũiga wĩra gĩcagi ngĩthiĩ kũiga wĩra gĩcagi gwitũ na nĩ kĩrĩa atũma taigua ithabu atĩ ithabu rĩakwa kĩrĩa kĩanduraga mũno na kĩrĩa gĩatũmire thiĩ kĩrĩa kĩani inspire gũcoka kĩrĩa-inĩ rĩ no thiĩ ngaikare kũndũ itararĩha nyũmba Ego roho wa thĩna ũkuonagia ũrĩa ũngĩcoka gĩcagi ũkuonagia wĩ mũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na ngĩgĩcoka ũtekũmenya that is the worst mistake you have done. Imagine ngĩthiĩ gĩcagi na ngĩkĩiga gatuka ga cosmetics na ngĩkĩruta wĩra nako ngĩruta wĩra rĩu ndarĩkia kũruta wĩra kwa ihinda rĩigana ũna rĩ gatuka nĩ kaharire nĩngũmenyaga nginya ngĩhara gathi ngĩtũra tondũ cosmetics icon Nairobi nĩ cikaragĩra andũ rĩ what of gĩcagi imagine no menye kũrĩa rĩ kũrĩa ũmenye ona kaharaga tondũ wa rĩrĩ mũndũ arokaga gũkomba agakwĩra atĩrĩrĩ reke ndĩhere ĩno ĩ mũtwe yathiĩ kũrutwo ũnengere ĩngĩ wanyita rĩu rĩ agĩũka kũramwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩrĩo rĩu ningĩ agakũrĩheo ũmũnengere ĩngĩ koguo ibuku rĩaku rĩtũraga na kĩ ũrĩgucagia mathirĩ na thutha wa gũkĩona nĩ ndahara nĩ ũndũ ũmwe wa andũ arĩa metĩkagĩra mũtũrĩre ũrĩa wamatwara hĩndĩ ĩyo gĩcoka thĩ ndacoka thĩ nĩho ndetire mũtumia ũmwe ndahũrĩire thimũ mũtumia ũmwe ngĩmwĩra ahe wĩra ũrĩa ũkuoneka akĩnjũria nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩruta etagwo nyina wa Wacuka koragwo kũrĩa Murang'a town akĩnjĩra wĩra ũrĩa wĩkuo thaa ici no wa gũtuithia macani njĩra no wa gũtuithia macani ngĩmwĩra ndigũcagũra ngĩmwĩra no niĩ thĩna gwitũ tondũ gwitũ gũtirĩ macani gwitũ nĩ zoni goko hana atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũrĩ macani mwena wa rũgongo no mwena wa nakĩanda gũtirĩ nĩ kahũa ũguo niĩ ngĩmwĩra gwitũ gũtirĩ macani koguo ndirĩ kũmatua mũno no ndingĩkĩriganwo ndingĩkĩrigwo nĩ atĩ nĩ merĩ na mũrũri ũguo nĩ ngũhota gwĩka atĩa ningĩ ndaikaikara tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩmenya na ihenya ndaikaikara thikũ nini rĩ nĩ nguona ũrĩa mareka na ngĩhote gũkĩmaroraga na nĩho ndaheirwo wĩra wa gũtuithia macani mũgũnda wake nĩ mũnene mũno wĩtagwo Goe Farm na hau haitũ ngĩgĩthiĩ kũu ngĩtuithia macani kwa ihinda ũngĩonaga gũkũ tikuo no gũkũigua atumia makiuga na mũririkane mũkũrinũ ũrĩa mũtheru mũno nĩ okire mũtheru na ndaramenya gũkũ ti njuĩrĩ-inĩ tondũ nĩwamenya aya ndĩratuithia rĩ aya ndĩrarũgamĩrĩra no arĩa marakoragwo me customer ciakwa ngĩmenderia njuĩrĩ ũguo tũrĩ gĩcagi kĩmwe ũguo nĩ ndaconokaga mũno na nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩona rĩu nĩ haritũha mũno ndikũhota gũikara gĩcagi gĩkĩ rĩu ngĩũra ngĩũka na Nairobi ngĩra mũtumia ũrĩa andĩha ndĩheire mũico wa mweri ngĩmwĩra ndiarĩhagwo goro tondũ naĩ gatagatĩ-inĩ nĩ ngũkorwo tene nĩ ndacirĩa ũguo ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩanengerire ndathiĩ ndarĩha tũmathirĩ tũrĩa ndarĩ natuo tondũ ndathamĩte gwitũ mũciĩ ngoka gũikara kĩrĩa-inĩ town tondũ nĩ njonokire mũno ngĩgwĩre Barothi gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ũrarĩ na kĩndũ acokete thĩ na nĩkĩo hoyaga Ngai mũno tondũ njĩra ĩno ti ya mũthiũrũrũko Barothi
haho kinyite ndukanacoke kuria umite kaba Ngai agutware riri-ini ungi makiria nigetha andu aria magitetagia Ngai na magaguthekerera matikanone kanya ga gwika ate matikanone point ingi ya mahoya matikanone point ingi ya mahoya na Ngai nianjikire wega muno ndoka Nairobi ri ndambiriirie 0 ino ni season 2 ino ni season 2 Nairobi ndambiriirie 0 to ndambiriirie na muthuri murata wakwa mwanake wiho twathomaga nake primary ngikimwira ahe handu ha guikara akijira ni sawa uka ndathie gwake ri haria Korogoco tugiikara nake Korogoco ndo thiko cigana ona no ndanjirite atiriri mutumia ni ari mutumia na ni kuhitania marekete ate ogwo I remember very well Sunday hwaini nirio twacemanirie nirio anjirire na ni guokwo natoroka nyumba ni singo akija ni guokwo riu arafu jara we banga uria ugika ate ugika kweherero nida tukanirwo muno Barothi to no igwa ndi mugeni Nairobi na ndiramenya nguthi uikara kwao ndekiri atiriri ndaumire ngithie handu kanitha-ini kirugama he kanitha yakoragwo haria Kariombangi thoko-ini hau cia korino nyingi riu ngirugama hau tundendaga tondu ni kwaragio na roho muno ri nitendaga muno njigue roho akuga ati uhoro wakwa tondu ni weteketie no nginyoige na no nginyarie to ni ndumo wa andu aria meteketie roho ni aragia ndathie hau ndaririe no riu kiria kiangenirie muno ri he mundu wariirio roho wa Ngai wakihuthiririe o mundu ndugamite haha ri ndimutukanire hakiri ciakwa no wicirie cie githomo-ini no citire githomo-ini ndaiguire ndaringaringwo ni mundu wari haha akijuria niki ureka haha ngimwira niĩ ndi hakwa jana ndi muhutu muno netagwo Macharia no wa gwitu muci tuhakanite na mugunda akimwira ndi haha na ndi muhutu undu wa mbere twambe undu ari handu thie gicoka ngimwira undu wa keri ni tondu gutiri kindu gagata kwaragia ma uyu tikarangu uria woi tondu ni makio ndi na tuindo kuria kiria-ini ndi na gatuka kega no tikarangu uria woi tondu makwa matithiete wega na gatuka ni kaharire na riu ndi guku ngetha wira ni ndirikanaga andu ari handu akingurira irio na twarikia kuria kinjira atiriri ni wira uriku ngihota mwira gutiri wira ni itangihota akinjira rucio ri nitucemanie thaa 10 cia utuku Marigiti no ni ngwenda gukwira Barothi twathire o muthenya ucio akinjira guku ri Kariombangi ri niguo ni tuma Korogoco ni tukuri tunyumba twa mabati turihagio 1,000 niko tuguthie twethe na urare kuu we ndukamake uria ukurara ngimwira ni ndiri na thina na ndarara njikaire thi rucio ri ni rukeririra no ni kukwira Ngai ni mwihokeku muno ni athire na akindihira kanyumba kau na akingurira mattress koguo tukigerekia thi no tha kenda ndari thi ngari ya mbere ri ya guthie Marigiti ri iria cithiaga thoko ndaiguire yagamba uguo ngicomoka koguo ni thaa kenda na nuthu ya ngorire Marigiti nake agekinya thaa 10:15 akorire kuu njikarite hau ngimuria wiha tondu I was so determined njiguete ni ndona handu ha kuruta wira you know thina uria munene umwe andu makoragwo naguo ni ukoraga mundu ni arahoyaga wira na hinya na hindi ria wira ucio woneka kambi itheru ningi akambiriria itheru koguo ni nderaga Ngai ukanareke ngari Ngai itheru wira uyu tondu ni ndirathinikite muno ingikawona tondu watha cia Ngai tu ndakirutire wira kwa ihinda rigana ona Marigiti ngiruta na tondu mananathi marutagwo kuria Uganda ni gwathiaga na kimera mathiaga na kimera kwi hindi mananathi gutari na kwi hindi kuri na ni ngwenda gukwira Barothi o hindi yo ri baba witu ni akoretwo ahuruka na niĩ na o mundu ni kuri thiini wa family na ya ciana nyingi ni kuri mundu uria ukoragwo akuithitio murigo wa family muno tikuga ciange matikuaga no hari mundu iguaga family itu ni batie guikara wega mami witu ni abatie kuria wega so ni ndoragia Ngai muno ndakanareke kahurirwo thimu ni mami witu tage kindu giake gia kumuhe na thutha kuruta wira kuu ri ngiona riu ri ni ndiraga still tondu kuria gutiri kuragira nona riu guikara ukimenyaga ati gutire kindu kingi ungiendia hau no mananathi macio
na maga ri ni muikare uguo koguo niho ndacokire ngeciria aca ni ngutigana na wira uyu no hari kindu kimwe kinduirie itanatiga undu ona umwe nyambaga kuria Ngai atiriri wi hamwe na niĩ ituru ni ugwati wahota gwika undu ucoka wambie kwirira riu riria ndaiguithĩkire ngoro ya njĩra Ngai hamwe na niĩ ngicomoka ngigethie na njikarĩte hĩndĩ ĩmwe harĩa hetagwo Amazon mũkaĩ harĩa hetagwo Amazon na nĩ njũĩ nĩ ũĩ njikarĩte hau Amazon ndagũkora mũno Amazon gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩathire tondũ harĩ na mũirĩtu wetagwo Christine na Christine anatuĩka ũteithio mũno harĩ ithuĩ Christine nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũheaga cai na thirĩ atiriri nĩ gĩkombe kĩrĩa mwanyua na mathaa matatũ ĩni ũranyua na ihenya ũthiĩ ku ati na ũthiĩtio gũkĩandĩkwo no idonet tondũ rĩrĩ no mũriũka kwa indo ona nĩ kwandĩkwo indo akiuga no idonet na mwena ũrĩa nĩguo Simba Center nĩguo inuma kĩinaga no gũkorwo athire akora kwĩna mũndũ ũngĩ studio akĩrwo we coka mwena ũyũ koguo thutha wa gũikaikara hau rĩ niĩ ndĩ mũndũ mwaria na ndũkanakire na thĩna waku ũndũ kĩrĩa kĩninaga andũ nĩ gũkira ndiũĩ andũ mekuga ndirikanaga ndacemania na mũtumia ũmwe wĩtagwo Sara Wambũi wa Kĩmunyi akoretwo ina rwĩmbo rugaga Ngai ũrĩa tũrenda na rũgĩkorwo nĩ rwa shoot mũno that's back 2013 rũgĩkorwo nĩ rwa shoot mũno 2013 rũgĩkorwo nĩ rwa shoot mũno arenda nĩ rwĩmbo nĩ rwa shoot koguo nĩ ndarũiguaga ndarũiguaga tondũ ndarĩ mũthikĩrĩria wa radio mũno and then rĩu mũthurwa nĩ atũmaga rwĩmbo rũhiti na ihenya nĩgetha mendendie rĩu rĩngĩ ngĩmwĩra na mam mwĩra mam ũhoro waku njĩtagwo Karango wa Mũraya na nĩ njũĩ ndũnjũĩ nĩ ngũgũthaitha mũno hĩndĩ ĩrĩa handũ ũrĩa ũngĩigua ingĩruta wĩra ũnjĩtĩre ona atanjũĩ akĩnjũria nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩruta ndĩmwĩra niĩ gũtirĩ wĩra ndĩracagũra o wothe ũrĩa ingĩona no njĩke atĩa no ndute akĩnjĩra wĩra ũrĩa wĩho thaa ici oĩ nĩ atĩ ena ngari ĩrorũria CD na kana no hote ngĩmwĩra ii muri uri ndihaga atĩ akĩnjĩra commission ũguo wendia kamwe 80 bob nĩ ciao 20 bob nĩ ciaku ũguo nĩ wĩrutanĩrie nĩ wĩrutanĩrie nĩ kĩo gĩaku na gwĩtĩkĩrĩka gũgũtũma ũinũkagie mũtu nĩguo na thank God niĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo hete favor nĩ ndendirie mũno in fact onake history-inĩ yake nĩoĩ atĩ mũndũ ũrĩa wanamwenderia CD nyingĩ mũno nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wanamũthũkũmĩra mbeca nyingĩ mũno na CD nĩ niĩ na ndio kũu rĩ nĩ twagĩthiaga makanitha-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa we araina harĩa mbere na niĩ ndĩna gũkũ thutha ngĩũrũria CD rĩu nĩ etagwo kũndũ kũingĩ ndamũ araina harĩa na niĩ ndĩna gũkũ ngĩũrũria CD tondũ ndĩramenya aya magũra o handũ nĩ kĩbaũ ona nĩ wekaga mathabu maku ona ũtarĩhĩtwo ndũthiĩ wendie tũnyamũ ngiri wendia tũnyamũ igana ũkamenya ndũikaire ũru you see na thutha wa kwendia CD ndaiguaga hena rwĩmbo rwake rwĩragwo ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka rwarĩ namba 6 CD-inĩ ĩyo andũ makĩgũra na Ngai ũrĩa tũrenda niĩ ndendagia na nĩ ti kwagĩrĩra ũguo nĩyo yarĩ trick yakwa tondũ ndacokire ndaingĩra market-inĩ ya CD rĩ ngaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ aya mainaga tũrwĩmbo twega haha mbere na kũrĩa thutha rĩ na nĩ ma tondũ twarĩa cibangi noguo nĩguo kwarĩ no rĩu rĩ Ngai nĩ ahete favor mũno CD ĩyo yake yarĩ na nyĩmbo ciothe njega kuma rwa mbere nginya rwa mũico koguo rĩu niĩ ndendagia na ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka no rũragwaka we mwenyewe ũngĩendithia aya angĩ no nginya ndĩmendithie ndĩmere nĩ wona we no nginya wende rwĩmbo rũrĩkũ no ũmenye rũrũ ti namba ĩmwe rũrũ nĩ namba 7 koguo mũndũ akaigua 7 namba 7 mũkũrinũ no rĩu rĩ ndũrĩ hau rĩ warĩkia kũmũrĩria akwĩra atĩrĩrĩ rwaku rwĩha kaĩndĩ niĩ ndinaga rwakwa ndinoka naruo no nĩ ndangĩũka na rũrũ ruoyo koguo nĩ gwakoragwo gwĩ kũritũ kũiguithia mũndũ atĩ we no nyĩmbo cia nĩ ũrakĩendia no arĩa maku-understandaga nĩ ma-understandaga na thutha wa gũkĩendia na thutha wa gũkorwo na exposure nene hĩndĩ ĩyo tondũ tũrendia na mũrata wakwa nĩ acokirie akĩina rwĩmbo na rũkĩhiti mũno wĩtagwo Austin Mũturi ũmwendagia nake twendagia nake nĩwe warĩ ndereba na niĩ nĩ ndarĩ conductor na nĩ ndarĩ rĩu ta conductor tondũ nĩ ndagĩthiaga ngĩũrũragia CD harĩa hothe twakĩrũgama na gũtirĩ mũndũ warĩ ngari hĩndĩ ĩyo ithuothe nginya we
mwene CD undu wari na ngari hindi yo ni DK Karanja uguo twahuthagira ngari ya DK na machine cia DK tukathiururukia kugwithu ni tumaga gwitu Monday tugacoka Saturday hwaini wiki ngima tukathie Elbagon tukathie Naikuru iri ni mathia guthie Doreti tondu we fatani umenye thoko iko haria thoko weri tukathie tukendia na nikio njiraga mundu o wothe wi o hari uri ndukana tige ndukana cagure wira rundu we ni hangai agakugerera o hau uraruta tu o uguo kuri tika kumaka tika kuona to kinyire muthia we fanya tu thenya waku wa kuririkana no wakinya ngai agakuruta hau na twakwenda ngia ri na exposure nene ri tondu ndi mwaria ri ni ndathiaga ngekorwo na twathie kundu ndiraigua no gututongoria haha gwatuika Karangu ne anengerwo ona we Sara akauga nengera Karangu ni agutongoria wega ngagitongoria ukaigua nginya kanitha-ini ngathie ngakora handu kundu tugwititwo kuma Harambe ngona uria magwitete MC aretia besha to no mundu wa kanitha ngira muhunja ko tangireka gwitiria muhunja kanjira sawa reke nenge hanini kunengere riu ndetia ri makona difference nene yakwa na ya mundu uri gwikaga atia koguo riu ni ri ngurihwo maita meri ni ngurihwo ni nyendirie CD na ni ngurihwo twa MC na no wahota kwirialize ati he undu ungi withi hari undu ungi ngika ndutha wa kwirialize muno ri riu hindi ndo wendo igute opportunity ndioi ona gwe kundu nginya ndanetuma jigwa ndo makiuga ati kuna watu wanajituma mimi nimejituma mara mingi na ndomwe wonaga ni gwituma twetumite muno gwituma ni atiriri ndukurihagwo no wa volunteer auga ni nderutira tu njike o uguo waigua munduria no gatutongoria ini ngiriho na ti ati ni uramenya fiu ni he kindu kaheo no tondu ni uramenya ati ndetuma umuthi rucio he mundu ukanyona auga we gitio wari MC kuna giuke nguhe wira hindi yo ri tiguke ndeha kandeha so after kujituma ugekora na wagia na kindu hau niho riu ndaria raiziria ati ndina kiheo kia kwariria andu kia MC na hindi yo na ndirathie ngendegia CD ri andu makanjira nawe nduine rwaku no ndathia ngio riu ni no nyine haya ugu ndweria raizite hau duoi aca duoi andu ni uinaga gutiru ni uinaga no kaigua no waina wega no andu nio makuheaga muoyo magakwira atiriri muona we ni ubatie guthie studio uguo gekiumbika no menyo na hindi ukirombika no hari andu makwiraga ai ndungihota mugambo waku ti wa kuina ni urageria no ai hapana ubaina atia nigitia andu othe mainaga no ina ciana no ti andu othe matuga ukaigua we ubatie guthikiriria no ni tondu wa kwitikia tondu ni kira kindu irie baruthi ni kwitikia ni ndi koragwo nditikitie atiriri ni umuthi ndithi no ndigutura thi ni umuthi ndirathekererwo no ndigutura thekagirirwo na hau noho ndirikanaga hindi imwe ndathire ngiandika rwimbo rwitagwo ni ngwarahuka kiuria niki gitumaga tondu kiuga kiugaga ati ni inyue utheri wa thi itura riakitwo kalima iguru ritingehithika ngiuria niki gitumaga ndathie handu andu makauga atiriri Karangu no wike niki gitumaga ndathie handu ukaigua Karangu ukawike ona koguo ni kuonania nini ni ngoragwo ndi toro ndigi ndire realize ngiugaca ni ngwarahuka na ngiina rwimbo ru ngiarahuka ngiuga riu undu uria wothe mwathani anyonia wa gwika ndiwikaga na kio nigetha ngie ngurani na mundu uria wakeirio tawa no ngai ucio akiuhumbira koguo ndukariganirwo ati kwihindi mwathani akwirinitie atiriri baruthi no wike interview njega no nawe ri ukiuga aca ndugwika ukihumbira tawa waku ngiuga aca ni ngwarahuka no kiarahuka na ngiarahuka ngiina rwimbo rwa mbere rwitagwo ni ngwarahuka riu ngithie ndicinite ngicinite na ngiina nyimbo nyingi na ni nyinangite ona riu no ndiraina koguo tugicamania wari album ya kaigana ya mbere ya mbere rwari rwimbo rwa mbere rwa ni ngwarahuka na riu ri hindi ona no hari rwimbo rugaga ni ngatho ngai wakwa ngũcokia ona nindi gwithikitio oguo I know ni ndonaga
nä ndonaga no rä u rä ni mwene to ndeitikitie rä ndingĩamakire na nĩkĩo ngwĩraga ndendetie tũ CD twĩrĩ twa nĩ ngwarahuka marigiti yothe no menye kũu nĩ kũrĩa ndĩratũraga nyendagia mananathi onao matianjĩtĩkagia na nĩ kũneta kũregwo nĩ andũ othe managu na ngima marĩa warĩire marĩ na karia managu makaria mũgao ũcio nĩ ndĩmaririkanaga ndarĩhire igana rĩa 80 mũhuko wakwa ndatigirwo na 20 bob na nĩ ngwenda ũmenye ndiendirie ĩngĩ ndacoka marigiti ndathiũrũrũka ndiendirie kĩbaũ kĩu nĩkĩo kĩandwarire Kariobangi na hĩndĩ ĩyo rĩ ti ũthiĩ ũikarĩire gĩtĩ nĩ weterere ngari ĩihũre nawe ũmũingĩre rĩu mũrũgame mũnyite cuma no tondũ nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wetĩkĩra tu kwaria naniĩ no nginya ingĩahandire kĩndũ harĩ we atĩ ndihota gũkũhe kĩndũ nĩ atĩ ingĩka nowe kĩndũ kĩrĩa na nĩngũririkana ũkĩngania kũrĩha ngĩkwĩra aca reke ndĩhe in fact ndagũthikĩrĩirie nĩ ngoro tondũ kuma tene wĩ nĩ ũrĩ rĩrĩ ngoro ya rĩrĩ nona mwarĩrie waku no arĩrie mũndũ igue kendeithie tu mũndũ ndakwĩra akorwo harĩ gĩkeno ndakenire Barothi nĩ ndĩraiguire wathakĩra rwĩmbo tondũ ndiathakĩirwo handũ hangĩ ngoro yakwa nĩ yakenire mũno na tondũ nĩ ndirikanaga twaumĩte twĩ matatũ-inĩ ũkĩingĩra ũguo rĩ waingĩrire na ruo twĩ matatũ-inĩ na nĩ nderĩte mũndũ wa matatũ atĩrĩrĩ njĩkĩrĩra Kĩgoco FM rĩrĩa rwekĩrĩirwo ndarũthikĩrĩria na tondũ twaumĩte mathikora ng'ata na twarĩ aingĩ ndameraga ta thikĩrĩriai mũnjĩre nĩ rwao rwathakwo inyuĩ na twarĩ aini aingĩ so ngĩkenera Ngai mũno atĩ nĩ ndathakĩrwo rwĩmbo na ngĩmenya rĩu kuma ũmũthĩ mũndũ ũcio njĩra atĩrĩrĩ rĩu thiĩ na mbere na gwĩka ũguo wĩkaga rĩu no atuĩka mwĩrĩ na ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa maheire mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na nĩkĩo iguaga ngũtĩĩte Karango menyekanĩra kuma hau okay wewe ndikanona rĩrĩ mũtĩ ũrĩa atĩ ona ũngĩte mũno ũrathundũka tu kĩrĩa tũngĩ ũguo ũkĩte yani andũ aingĩ ũngĩmoria ũrĩa we woka wamenyeka rĩu Karango nĩ atuĩka Karango rĩ tondũ he hĩndĩ rĩtwa rĩu Karango ona ũngĩarĩgwetire handũ ndĩmatingĩoire ũndũ ũcio na ũritũ woka wĩingĩrĩte mathiũgũnyi ũguo nginya woimĩra nginya rĩu mũndũ wothe atuĩka atĩ rĩu no nginya gwete Karango so that journey ya kũingĩra kũu guothe rĩ and of course it was not simple tondũ ũrĩa mũini ũrĩa ũngĩ wothe angĩenda gatirarĩ kaũndũ kahũthũ but even though ũndũ ũcio nĩ wekĩkire rĩ no kĩambĩrĩria gacĩra kana ũkĩambĩrĩria kuona ũndũ ta wambia kũmũrĩkĩrwo handũ mũndũ onaga atĩ ona ũtarĩ mbeca rĩ na rwĩmbo nĩ rũrathakwo rĩ ũkaigua harĩ ũndũ Ngai arenda kũnyonia no korwo ndĩna thĩna tondũ aini aingĩ makĩambia mambagia na thĩna koguo na korwo rwĩmbo nĩ rũrathakwo kwĩra brother ona ũraigua gĩthako nĩ ndĩ kĩndũ ĩtondũ na ũguo gĩcagi maigua rwĩmbo rwaku rũgĩthakwo mũndũ ũcio rũgĩ na mbeca koguo we woka ũthundũkĩte nginya woimĩra it has been a tough journey no rĩu he harĩa woka kũmenyekanĩra wega biũ na rwĩmbo before rĩu tũkũĩ ũrĩa wĩkaga ũmũthĩ rwĩmbo rũrũ rwa mũgwe ngwĩciria nĩguo wokire kumania harĩa hatigarĩte na mũgwe rĩ mũgwe nĩ rwĩmbo rũraita kariganĩrwo nĩ kũrona ndarĩ mũrwaru mũno Barothi na rĩmwe nĩ ta ma attack tondũ niĩ ndathiũrũrũkirio thibitarĩ nyingĩ na mũrimũ nduonekaga ngĩona ĩno nĩ mbara-inĩ ndĩ tondũ nĩ twatwarwo thibitarĩ na ndaiguaga kĩndũ kĩa ngũtha haha ndaigua ndagĩtarĩ makauga nĩ migraine cikageria ngageria kũheo ndawa no ngaigua kĩongo ndingĩahotire kũinamũka ndaikaraga ũũ for more than 2 months no menye rĩu gũtirĩ thibitarĩ ndĩrathiĩ ngerwo nĩ admitwo ndaikaraga ndathiaga ngerwo coka mũciĩ ũthiĩ ũnyue ndawa ici tondũ na twakwa admit tũtiramenya nĩkĩ tũrathondeka yarĩ mbara nene mũno na nĩ njugaga nĩ mbara ya kĩroho either ndahũragwo nĩ mũndũ ũtanyendete kana ndahũragwo nĩ mũndũ wonaga njata yakwa ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ahũragwo njata nĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩonagwo Barothi
Uthi kindu kitura. Utire kindu kingi ungiorio. Na thutha wa kurwara ri. Hindi yo ndendia CD ri. Ndacokanagiria tubeca. Rimwe wa andu aria mendete gwika kaundu. Na nie kiria kinini ndona nyendaga gugakoragwo atiriri hari undu ndireka. Tondu ndiui rucio. Anyita. Turi tutigetange niki tukaria rucio. No kwibanga ri ti gwitanga. Kwibanga ni kuhuthira kanya kau winako wega. Uguo hindi yo ndirendia CD na muthiururuko ucio wothe ri. Ndahotete guthie handu na ngaguraga ploti haria Saika. Wow. Na ngambiriria gwaka kanyumba. Na ndaka ri. No ni tondu tu wa wendo wa ati ni ndendaga kugia na handu hakwa ri. Ni ndahenirio. Oi. Koguo ngienderio hakuhi na reri. Itekumenya ati mita iria reri ithimaga kuma reri-ini nginya haria hatabati gukorwo hakitwo. Na no marimo morona waka. Riu ni ngiakaga gatagati. Na ngiaka muno. Njugaga yari nene tondu niyo yari ohoti wakwa hindi iriku. Ndio. Na ni agiukire na gigithario. No itanathario ri. Ihore ndenda gukurehe ri. Itanathario ndambite ngarwara muno. Riu ndenda unore maundu coincidence ino uria yoka. Ngoretwo ndi murwaru. Na ndi nyumba. My mom nake ri ndaraigua wega. Egwakwa. Mutumia wakwa nake ri akorwo aheo kana o gitirifu giki ndi murwaru. Maundu mathatu. Na kana kena wiki imwe ri. Nyumba ni cioka guthario. Na gutire kindu kingigiria tharie ni athario. Mana. Twakana niguo cio. Muroi uria urarwa bare yothe ni umwe na murwaru. Utuko uyu nigetha ithario ri. Nirio mwathani anyimireire na kiroto. Jona ndi kundu kwari na andu aingi muno. Igongona riari na andu aingi muno. Mwena uyu wari na akorino na mwena uyu wari na andu matari akorino. Podium yekiritwo gatagati. Ni njiguaga na ndiamenyire nu wanjitire no ndaigure ritwa riakwa ni rianirirwo na rianirirwo andu magikena muno.